Gũkũ nĩ taũni ya Kĩria-inĩ mwena wa Mathioya, na mĩhang'o no ta ya Gaturu hĩndĩ ya mahanda andũ magĩka thũgũrĩ o ta mũtugo. No thũgũrĩ ya ahũri biacara aingĩ nĩ ĩrahotomio nĩ ekinaĩ arĩa maroka metuĩte agũri na macũngĩrĩro magatuĩka a kũmaiya na kũmatwara hathara nene. Haha ndakorire andũ marahũrwo makĩrutwo harĩa magĩtwarwo haha, mũndũ ũkoragwo harutaga wĩra wa furniture agĩkĩmarũgamia tũkĩmagamio ro hau twĩkĩũrangia nĩkĩ tũkĩigua nĩ ũhoro wa M-Pesa kũiyagwo. Matuka ma M-Pesa na agents a mabengi nĩo mamũrĩkĩtwo na njĩra nene, tũrĩa nĩme tũkĩmagagia ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ na kũmaiya mbeca mambura-inĩ maya ma thigũkũ. Rĩu wamũhe thimũ yaku rĩ, ararora namba rĩngĩ okorwo nĩ umĩte haha ũguo hena namba ya mwene wĩra yake thimũ agataipwo ũguo agacoka agasave ũrĩa ũsavĩte mwene wĩra. Rĩu asave ũguo aracoka rĩu ye athiĩ agacoka agatũma message. Atũma message rĩu we ũkĩrora thimũ yaku kuona tarĩ mwene wĩra wakwĩra ũmwĩkĩrĩre mbeca icio. Iciko cia ũici nĩ nyingĩ mũno gũkũ na andũ acio maroka na njĩra nĩ makorwo gucia he mũndũ marakorwo makĩnyitanĩte nake tondũ nĩ marakorwo maginya makĩmenya rĩtwa rĩa mũndũ na magoka na mageka maũndũ mau mothe tondũ na mũndũ ũcio maroka makiuga tũrenda ng'ania. Aikari a Kĩria-inĩ nĩ mekĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde makiuga ũrĩa mahithũkĩire gĩkundi kĩmwe kĩa ekinaĩ aya makĩhenia mwene M-Pesa ũmwe, no thĩna mũnene nĩ atĩ ona mamanyita macokire kũrekererio nĩ maabitha a borithi. Turutĩte wĩra mũnene mũno wa kũnyita ici na twarĩkia kũmanyita thutha wa gũtwarwo station tũracoka gũthikĩrĩria tũkaigua nĩ marekirio. Ihoya rĩa aikari na ahũri biacara aya nĩ kambuni ĩrĩa ĩrĩ na mĩtambo ya gũtũma mbeca na thimũ kwĩbanga naguo ũgitĩri ũrũmbũiyo. Mũici ũrĩ hunyo arindagĩra ũrĩ maguta nake ũrĩa ũtarĩ mũnyite akĩrwo nĩ mũrĩa gake, na ũguo nĩguo maũndũ mahana gũkũ taũni ya Kĩria-inĩ, kuona ekinaĩ arĩa maratabania ciĩko ici matirĩ maraikio ngono. Ngĩribotera Kameme TV kuma taũni ya Kĩria-inĩ Mathioya, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.